contraceptive pills ona kiugo kiria tureta family planning ne kiaga kene tondu mundu ndari na family ni family iri kwara plan. That's the starting point. No riu ningi warora kwaga ku access these contraceptives na kukura muthuo into a lot of other dangers. Which way do you go? Tukaiga trade one ciana cithomithio about sex and sexuality. My health sensitization, moni uhoro wa mogwati, moni uhoro wa advantages na disadvantages. Na ushoke omenye mwana udakinyete kiwango ya ku make what we call well informed decision kana on a consent tondu mwana utakinyetie miaka 18 ri ndangihota ona kuheana consent ya sex ati ne wamwariria na ne athie handu ne akinya handu ne araiga ne heana kimwire ugo ndakinyete age ya consent na koguo ona ndakinyete age ya kuheana consent ya kuhuthira pills is a very controversial thing no one time mwali omwakiuria atiriri is it okay anake aria me colleges kana schools kuhuthira condoms kana aria me makanitha-ini and all that then somebody else agicokia kiuria kiu na mundu moi no ne kahinda gathiangite ari dean one of the universities gwiciere dean wa university ya Nairobi ndikumugweta ritwa no akiuga atiriri hindi ria urari uhoro wa kuhuthira condoms already agiko we witine ndureciria ta Christian already ni uguire na koguo to ni uguire ri uhuthire ugi uria weko wekete atia ugwite tondu waga kuhuthira ri mingi kuingira mogwati-ine mangi ma muthemba ungi ningi wamberie kugia andu angi so as long as you have already left the Christian values then uhuthire uteithio ne ugi uria wina kuunja ku ugithire tondu waga kuhuthira ugi ucio wina kuure it will still be a danger o conceive ugerie kuruta nda wageria kuruta nda o complicate na ringi okue so uyu ni uhoro murito muno wa go sensitize the young people nigetha mundu amenye ni values ire kurenda kuhuthira do you want to use the Christian values or have you drifted from the Christian or even religious values tondu tiga Christianity I know even other religions no shugaga uhoro wa gukomania mundu atari arakinya miaka kana kiwango ya kuhikania wina ugwati waguo Karo ongerera kindu kingegenda kuga uhoro wa teenage pregnancy rimwe ni turakora percentage ya tuiretu tikwenda kwao either me mucie ni mundu we mucie hau uria ukitaga take advantage of them na makaremwo nginya ni kwaria uhoro uyu koguo uhoro uyu wa teenage pregnancy ni ufatie kuroro wega tondu rimwe ndigagwo ni aciari matararia ni aciari metigagira kwaria uhoro wa sex tondu gutwikaga bururi no ukiura ni undu wa kwaga kumenya so if we had age appropriate sex messages to our children nigetha magakimenya what are the dangers ndagera haha ndona mundu hiano mundu rajiro no muhaka njuge atia no muhaka njuge tondu rimwe urakora ciana cie mucie no rio urakoma nao ni mundu we hau mucie no ni marare muria magwika atia makugia help it is very important haria ni ngiona aciari ni mabati kwaria muno na ciana tondu if you empower them with knowledge ni makorwo makimenya wa gwika na ure mundu akoragwo akirera ciana tutikarere ciana tumaigite haraihu muno reke tumacoka cokie mucii nigetha magikorwo no ndu marenda gukwira makorwo mari undu easy na juga na imwe ciari no mamere na uria mari ciana no mama experiences ciao no uria mekire no uria kwahianaga and the challenges nigetha na makamenya ona haha mari challenges is still new tundu marona rimwe ndaiga mami akugu atia baba akuga atia kana my sister akuga atia riu eke tukorwo na handu andu magiarianiria tondu ciana ni ra suffer in silence matirona mundu akwira thengio muno hari ibuku ndirathomaga ria muthaki wa mithako ya ngerekano munene muno thiini wa thi na ugaga ati we ari kairitu ka miaka 8
brother yake uria maciaranĩirwo nĩ mathakaga mũno na sisters ciake marĩ othe na hau niho amenyeire kuhutio ni mundurume ria mbere from the brother koguo ugagikora ati undu uyu ni ugomeire muno micii na njira nene tondu kwaga miario kuri muciari ri kuratuma ciana ici ciende kwi discover cio cienyewe kuringana uria marona thiine nginya wa TV ka uria maraigua tugwikate nigetha tunini uhoro mundu wa muthia nigetha tuhinge ndereti kwa maritwa ni Katerina Mukono kuma Uthiru. Aciari ni magirirwo gukorwo open ni kuri ciana ta mwana ndangithie kuja afundithio ni mundu ungi atafundithitio ni muciari. Riu okorwo aciari ni marenda ciana ici si learn better no muhaka aciari mambiririe na kumafundithia na makorwo ni ati mwana ni open ni ati ginya ona brother yake angemuhutia mundu angithie kuririra ni nyina. Thengio muno na ngwiciria hau niho tukuhingira ndereti to no tutikuhinga tutayuite kuri kuma kuri Madam Thuranira kiugo kia mwisho na muno uhutiririe o ringi uhoro wa dangers cia contraceptives. Oro wekuo we bururi-ini tutingihota kuhithana tuge we'll bury our heads to in the sand. The problem iho koguo reke njuge aciari twariria iri tuhara tungihota na mwaremwo atarani meho na mashukuru na nyende muno makoragwo na atarani aria makoretwo assigned ti maikarage cukuru magokaga kwariria ciana makeinukaga tondu nacio ciana matiendaga kwariria arimu tondu arimu nao maguthi kwirana koguo na mashukuru nao mangihona kanya reke mahe atarani kanya kauga guka kwariria ciana na undu wa mwisho contraceptives cia kuhuthirwo uguo ni cikoragwo na effects wahota kuhuthira riu na muthenya uria urenda kugia mwana wahika minute like 20 years to come wakora ndurahota kugia mwana koguo services ciho na thiko ici Ministry of Health mageretie muno kwariria madagitari makorwo youth friendly nigetha wathie ho magugukua no horo waku no rito waku na makuhe uhoro uria ufati gukorwo ukiheo na magukuhe support all through koguo no wega andu makorwo makimenya madagitari meho and they can always give support. Thank you. Thegi muno Carol Thuranira na Newton Mburo na genera cimana uthini wa studio ni ndu wa gwitikira kugia na ndereti ya muthenya wa muthi na nie tondu ndi nyina wa kahi njitagwo Mama Africa ni ngwenda kuga ati ona tutuhe no muhaka twaririo tondu tuheto tuturatigirerwo thiini wa sex talk ino ri acio nio ene ciana ici ciraciarwo ni teenagers aya ningi mwana uyu wa kahiri wa mukirira ona agikura ona agikinya university ndoyo uhoro wa sexuality yake ndarahota kwimenya we mwenyewe undurume wake ri eciragia undurume wake ni hindi ria kiega giake gia twika rindiri ucio niguo undurume wake no ukarega kumwira atiriri tikiga undurume tikiga undurume ni ginya responsibility kiria kiraciarwo thutha wa kiega kiuri iyo ni ucio niguo undurume njitagwa Njeri wa Kamau tafarira nireke twaranirie. Mundu wothe abati gukoma mathaa matanyihire manana o muthenya. Uthuthuria uraiga andu 5 hari 10 mena murimu wa meciria ni undu wa kwaga gukoma wega. Muthenya wa kana tariki 21 wa kanana mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Gakuo Karuga agitutariria ugwati wa kwaga gukoma toro muiganu na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group.